Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Kuma Seattle, Washington, Kenya, Birmingham, Alabama, Arizona, Kenya, Jordan, Saudi Arabia, Kenya, Massachusetts, Kimede, Kenya, Hadegatodo, Nairobi, Kenya, Mombasa, Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington, Naidwi number one. Ndaku geithia, mudhenya wa umothe, kana huwaine wa umothe. We uratu thikiriria na we utuero la irethini wa metabueno ya Pacific Waves. Gakwera we karibu muno. Na nigetha tugie na tafarira otere ya tuagete na yo kiumi ya gethiru ya kwejera kiugo. Negwe hoka ni ugete na wiki jega. Na nedire hoka goro ya kune harere kete na nigetha tuthie na bere hari atu watigeire. Na otaori atu watu walithirio ni mutu ugateri. Ogwe tuwa Pastor Grades Nganga. Ono muthi gaini atu tete orege. Na gato hedu gateo eha mwena idwe. Dhini wa metabo ine. Kogo nike kwera. Duga tege ture metabo. Hau ore okinyere ho. Roga merio hau. Toge na kabureki kanini. Na dhudho guo. Niku murehera dugata ya gai. Ewe to Pastor Grades Nganga. Na wiharerie kwa mukira. Karibu sana. Kiugo kia ngai kimwetu ni muweo. Ni kimuri gitumuri kagira jira. Ori ora kigua gugithoma ona gugitauko. Noguo gikwakaga makiria. Nyitanagira na kiari wa prestige. O muthenya tafarira ini ya kwejera kiugo. Agikurehera ndungata cia ngai. Kuma ituri ciothe cia thi. Igatamburukia kiugo. Igakiejera. We nawe ugataukwo ndutaroi kwejera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television, a place of nourishment. Ndakugeithia mwiroreri witu wati wa Pacific Wave TV. Ngai arokurathima muthenya wa umuthi ni tondu wa guka ukorwo hamwe na ithwe. Na nijue ni tukurathimwo na ngai ni agutwariria. Twaragia muthenya ucio ngi ndumiriri iraria uhoro wa atiriri. Ngai ni atuaga matu, ni ateaga matua maitu. Na ni ma ngai ni ateaga ni agutea matua maku. Wathie na mbere na gutua matua mega, matua ngai angienda na matua ngai angiroroguo one ni ma hari urugamite. No ginya agi ukagugutethia. Twaragia horo wa Naomi na Ruth na Ofa. Na tukirorea tukiona Ruth ole ali na itua. Ona angikorwo umite kwa gaisi ya mihianano. Lea korirwo ena itua riega muno. Lea kurumirira mnyasiarawe. Ona akorwo ndari kindu arumagirira akige kionwo na maitho. Na tukiona ati ni kuri kindu onete thiinie wa mutumia ucio. Kiria giatumire amurumirire. Umuthi tuguthio na mbere na kuona aria manatua matua nigetha umenye matua maku ngai ni akumatea utue matua mega magutura thiini wa Mwathani na kumurumirira ona mikuru ya alika na ile macianeneha umenye gutire hinde ngai ari gutiga na ngai ndari hinde asonoraga mundu wake ndirathoma kiugo kuma athamaki wake ri mugwanja kwanjia muhari wa gatatu hau nitukuona andu angi matuite itua na njira yari nene muno andu acio matuite itua ni tondu mari andu a mangu na mahinda ma tene mundu angiarwarire mangu ndaikaranagia na andu aria angi aikaraga nja ya itura oto ria muthenya wa umuthi uramenya tugite na murimu uratuma mundu anyitwo naguo ndangitukuhiriria no nginya aikare isolated kana aikare quarantine kuringana na uria iretwo umuthi no na hindi ona kwari ona maundu ta macio tondu andu acio mari na mangu na bururi wari na ngaragu bururi ucio wari na ngaragu
andu acio marinja ya itura na kuguo ngaragu iyo igithie na mbere ungithoma rugano na hau thutha wa thamaki wa kere ithathatu ni ukuigua uria gwakinyite handu atumia makaruga ciana ciao na atumia ciare marugite ciana magatwarana kwa muthamaki na mathi kwa muthamaki muthamaki akaigua uru muno akaigua ni nginya angietha munabii wa ngai tondu ni amenyaga munabii ucio wa ngai ni waritie kigo gukagia ngaragu kwaguo ri ndenda gukwareria ngwire ati muthenya wa umuthi andu acio mari nja ya itura nio matumire gukagia na irio bururi ucio wa Israeli ihinda ini riu kwaguo ni ndirakwira ati riri na ni ngugucokerera oro ringi ati utue matua marumu makurugama matua maria ngai angicuthiriria agwate gukurathima ni tondu ni ngai na ngai ndariganagirwo ni mundu wake mundu uri urugamite nake handa na akauga ati ona kungihana atia hari mwathani ndikuma na ki uri utahonokete akamenya wona riria ndahonoka tondu ihinda riri maundu maria mahana ni ma mundu ecokaniria hari mwathani muthenya ucio ngithakwirire we redeem the time for the days are evil to mahinda maya turatura ngikwira ni moru kwoguo tuti na mahinda magwika maundu manene uria ithuĩ tungĩciria ni tondu uria maundu marathie ni marathie mahana undu wa gutuĩka ati nitugwicokaniria he mwathani nigetha muthenya uria Jesu angiuka agire kanitha wake andu acio a mangu anari mari nja ya itura ri na makiona ngaragu uria ihana ri na makiona uria muthamaki aiguite ngoro uru ni undu wa ngaragu na atumia ni marire ciana ciao ri na agitumanira mundu wa ngai na mundu wa ngai ndangiokire ri no ni gwakinyire handu ngai akiariria mundu wa ngai akimwira rucio ihinda ta riri mutu ukaguragwo cekeri imwe no matingietikiri kuringana na uria ngaragu yahanaga ndenda gukwira ati ri muthikiriria matua mando acio amangu ni matumire ngai ahingie kiugo giake kiria augite andu acio amangu haria maikarite meranire atiriri ati twaikara haha no tugukua na twathie no tugukua na andu acio makitua itua oriega muno na ngoro ciao makiuga atiriri ni guthie tuguthie kuri thu ici nigetha twathie kuri thu ici ri cienda guturaga iturage kei tuthome kigo kiu nigetha ukiigue na nigetha urugamage nakio hindi iria yothe uriciragia atiriri matua maya ingitua ri mangindehera ki turathoma thiini wa athamaki wa keri mugwanja kurutia ithatu ekethome o hanini tondu mahinda maya ti maingi and there was four leprous men at the entering in the gate, and they said to one another, why sit we here until we die? If we say we will enter into the city, then the famine is in the city, and we shall die there. And if we sit still here, we die also now. Therefore, come and let us fall into the hands of the Assyrian. If they save us alive, we shall live. And if they kill us, we shall die. Kiu nikio kiugo kiria turarora muthenya wa umuthi. Ta weyorie andu magitua itua. Ria gutua tiriri ati ona tungiikara haha no tugukua. Mwari na muru wa ithe witu. Ona ngia gutua matua marumu ma guturira mwathani. Ihinda riake no rirakinya. Na we utari muhonoku. Ungiaga gutua itua ria guka kuri mwathani. Ihinda no rirakinya na gutire kiria gikugiria ihinda ria mwathani rikinye kwoguo mwari na muru wa ithe witu twaitua ria kwihanda na kurugama tondu andu aya mari andu amangu muti wa mbere matingia cokira itura maugire kwari na ngaragu kere mari na murimu uria maikagio nja ya itura tondu no nginya unge isolate ro to uria ndakwira hau mbere hindi yothe wagia na murimu wa mangu no nginya unge akorirwo wi wiki na aya mari andu ana marwarite murimu umwe kwoguo maikaraga nja ya itura no hindi iyo ngaragu yathiaga na mbere ri na aria mari itura-ini ni mathinikite muno ri makigia na kahinda ga gwiciria na gwicurania na magitua itua irumu makiuga atiriri twaikara haha no tugukua twacoka itura-ini no tugukua tondu thiini wa itura kwina ngaragu
Kwa guwari, lekea ito thie koredo sito, menda kutora maturage, na menda kutotore muoyo, totore muoyo, magitua ituwele. Na kegai e matuine, uleadera kwele ohoro wakeli, akeigua matua madwa sio. Ogwa neguwa dereda kukwela. Todo gainia vikere ilie, kiuwa kia gai kiuwa katerele, alea maso kana geria, ohoro wale tu aleake, omwena olea oge, denye wa maraki idato, omwena olea oge, ate gai niathikere ilie ema tuine, akiuga kurehu ifuku ya keririkano, negeza adu asio maririkana go, asio neo gatua, tamori olea otuga tagiraide. Deda kukwela atelele, kukirehu ifuku, niyo adu asio nego soka nilia maa soka negiria. Na awa aya male na maa gole, nego soka nilia maa soka negiria. Makerana, netu mei haha, netu thiei, netu eneana kurethu, todu wana tu eneana kurethu, no gutulaga magutulaga na tuli haha no gukua to gukua no magienda tutule no tutule muthikireria wakwa andu acio makioya ikinya makiambereria guthie na kuria thuciari na riria mathiaga kuria thuciari ri ngai aki magnify makinya mao na sio thoire kuria kwao ri ikeigwa tari jesi nene yokete na ikeigwa vio vio na ikoretwo ndenda omenye maria na nigetha omenye how powerful matua maku mari maria we otuaga na hende wengi ndakwiriria atiriri otue mega tondu ona moru ngai no akuma ona atwiriria atiriri ati mbere yanyu ndimuigeire gikuo na muoyo no thurai muoyo koguo matua maria we otuite ndirakwira atiriri mothe omothe ngai ni arama he yetiyo ndirage kwariria ngakwira atiriri muthenya wa umuthi tua matua mega. Tondu wana matua mega. Gai wa matu inene ya kumahegeteyo. Na matua masio maku gai ya marumirire. Na maudumalea moothe we ufagete. Kanoge ya kila dhini wake yonekiki yaku. Mwale na moruwaitha wito ne maga kinyanila. Na we mare yogo tuo moothe we utahono kete. Maku honoka na kutolira muadhani. Negeza lelea adhalu mare tuole koroho. Gai no ako mahegeteyo. Na niyaguku hada ovroliwe mbodhoku. Na niyaguku hada omadhina mare maigi. Niyaguku hada oleako reko rokuhana. Gai dale hede ya lego tiga nilia. Todo gai osio niya teya gamatu ya maku. Deraku era olea joe. Todo nedua la neta na muadhani. Nago na matua mamueda matua. Marito mono mono mono. Nadaro gama hau dano na gai wa matuine. Agioka kumahigia. Onania mahigia gari guaterere. Ive no meko higaga. Todo deo modu. Nadirai gata faulu waterere. Tigo kinya nena ginya neile. None kugaria deragaria. Negeza ajeki olea kuagireire. Kugwe ne dana gia na matua. Na matua masio dame role la. Gari guwa makahiga na ajireleko. No dreda woku ilaterere. Mwadhani ana mahigia. Kwa wadira kuwela odoria gera ile. Na dira kuwela maudumaria nyonete. Through experience. Maudumaria dana tuwa matua. Na gera mwadhani. Ehe mwadhani. Haha di kuma odoyo tali muhigu. Na aga kideri ya hau. Na ago naga ya kehiga. Akehiga. Kwa wamodhi kideri ya wakwa. Maudumaria dira kuwela le. Timaria itale dona. Dira kuwela nedo dana tuwa. Nejue kulea domadhi kideri ya mudhanya wa umodhe. Tuana tuwala na haraihu. Makiria alea mevoro yu wa Kenya. Nimoeda na tuwa matuwa marito. Ona modu arorogu wakajira matuwa. Tama yotu itatutio eneatea. None magai yaka mahigia. Nejoe kore adu maraigwa mageroga ma. Mauge oguwa niguwa kuwa nadhi. Mwale na moruwaitha wito. Getuwe matuwa maega mazenye wa muadhani. Makiria muno ituwele ya drakoli igereli ya lega muno. Nili yago tola zenye wa muadhani. Nili yago ikara zenye wa gai. Kweza maudu ni madhoku, kana ni mega. So, zireria adoa mago. Maugiri ya tele, tuwa ikara hana otogokuwa. Adoa mago utieko do magia zile. Adoa mago matiale na kere girelo. Adoa mago mare ya ruwaru. Norele, ne matu ya itua, leke huti ya gai wa igoro matine. Ona wa itua leaku, gai neakole tea. Adoa siolela mabereli ya gozie, na marole etena kore ya adosi ya osiare. Neda kuera ulea gai yekile. Nea nenehili ya makinya mao. Na duwa siyo mare ya mare kabe. Dosia oleu. Ma lekia kuiwa makinya ulea mokete. Makemenya leu. Israeli nwa gari edhete adu wako mataibia. Na kuwa uwe unemegoto hitho kira. Na makiyo kira makiyo la.
Thikireria muthikireria undu uria wari munene. Kamaka itura rikihonokio furori ukihonokio ni andu amangu. Andu aria maikitio nja ya itura. Tesirie andu amangu makihonokia furori. Mahonokirie furori niki. Mahonokirie furori mbere ni itua. Na makeheana na magatu atiriri matire na kumaka marokua marotura itua riao ni atiriri ni meguthii na kurithu andu amago makihonokia bururi ni kwari na mundu wako magiraguo ko kwa muthamaki na rira mundu wa ngai aragia ni ndirikanaga na kiwo kiu ngikamakia muno akimwira na ko ngai auria mbura ona gutingihoteka ogwa rauga rucio mutu ugakorwo kiguro sekeri imwe na akirwo ni mundu wa ngai atiriri we ni ukona na ndukaria ndirendo unyiti undu muthikireria ona mundu wa ngai akiaria ti ati ni amenyaga ni ati ngai akahitia kirikaniro giake aririe na gitiga uhoro kiugo kia ngai kiruta wira tondu kiugo kia ngai ni kirutaga wira kiugo kia ngai kihinya kiugo kia ngai ni kio gituturagia kiugo kia ngai ni kio gutuhandaga we arekereirie kuringana na uria ngai amwirire agicoka we akihorera eterere ona akione uria ngai akahingia kiugo kumbe ngai maitho make no macuthagiriria andu aria ana mena mangu na akamenya acio niyo ekuhuthira mwari wa ithe witu onawe no gukorwo wahonokire tene onawe no gukorwo turite nyumba-ini ya ngai no geciria atiriri nduri undu ngika thiini wa thamaki wa ngai ona ndungirugama wira mundu uhoro wa Jesu uyu ona ndungirugama wiki undu thiini wa thamaki wa ngai na yet wina kiheo kinene ungiukira no twaitwa wira mwathani atiriri andu aya matingikiangamia angikionaga ningukimera riu Jesu ni akihonakanagia nawe ukirite utekumariria ugakira utekumera mwari na muru wa ithe witu we ukehitha tu ta wicirie andu amangu andu mari nja ya itura acio nio ngai ritho riake riarorete undu ucio ndauthikiriria ni njiguaga ndanyiha muno na ngamenya gwe kiugo kia ngai kiugaga God is not a respecter of man tondu nioe acio nio egutumira that particular time na me ngai no akuhuthire mwari na muru wa ithe witu urugame na wihande utegwitigira ona bururi uyu turi tuwetaga wa miago na ikeno bururi mwega nima nitukenaga na tukagoca ngai ni gukorwo guku na ona turi bururi uyu mwari wa ithe witu ndukae gukomera kiheo giaku tondu ngai ni ahuthirire andu amangu ngai ni wa magegania ngai ni mwega ngai ni murata witu ngai ni aturaga muoyo na ngai atwendete o uria tuhana ndukeire na ndukemakire ndukae gwiciria ati we ngai ndangikuhuthira mwari wa ithe witu no uko kwina andu aingi muno uhingiririe aria mangiraigua kiugo kiria uramera na maingire thiini wa mwathani na ngimateithike na ngimena mathina maingi especially at this time andu mena mathina maingi ni marabatara ngai nawe ndi ukomeire kiheo na kiugo kia ngai kiugaga atiriri gutiri mundu ungiakia tawa acoke aukunikirie na irebe tawa wakagio ugacoka ukaigwo kirima-ini nigetha riri andu othe mone utheri wa tawa ucio we niwe utheri wa thi na we niwe cumbi wa thi angikorwo ngai ahuthirire andu amangu na angikorwo nietikirire kumarora riria arekagiriria kiugo na agietha ndungata yake ati itware kiugo na atiriri ngai akimahuthira na riria makinyire kambi-ini iyo ri magithie magikora gutire na andu nimorire na nimatigire utonga munene irio magitiga kindu giothe mari nakio nimatigite thiini wa kambi iyo na andu acio ungithoma kiugo kiu kirauga atiriri maikarire thi tondu mari o ahutu o ta uria nawe ungika makiamba kuria na makihuna magicoka makirana atiriri aca tutireka wega reke tuthie itura-ini no menye mari na mangu na matingiathira itura-ini no ihinda riu nimathikiriirio tondu nio mari na uteithio we niwe wina uteithio wa thino yothe gutira makania we mweterere we wetirwo ni mwathani ukirehwo thiini wa thamaki wake ni ati ureka thiini wa thamaki wa ngai ndukire wiri ucio muriganitie gutira makania kana ni ugukinya ta guku niindi
andu aingi marathikiriria ucio muriganetie hau ri uria murutaga nake wira ri uria mutindaga nake ri ucio ni arabatara kuigua maundu maria ngai ekaga ndugiukire umwaririe nigetha ngai agwate kumuhonokia tondu andu acio amango ni mathira itura-ini na magitanira irio na oma oma mutuo kiuma sekerie mwe kuringana na uria ngai erete ndungata yake kana akera munabii na mundu uria wakomagira guoko kwa muthamaki kiugo kia ngai kirauga atiriri akinyirirwo akinyereirio ni andu hau murango-ini agikua kwoguo ndaigana kuona no nionire no ndarire kuringana na uria mundu wa ngai augite atiriri mwari na muru wa ithe witu wimenyerere muno tondu kiria winakio ngai ni arenda uheane ngai ni arenda andu makiigue na ngai ni arenda andu magwate kuhonoka na andu magwate guka kwi mwathani na arwaru mahonio aria mataiyuritio na roho maiyurio na roho andu mena maundu maingi mabatarite mwari wa ithe witu ukira andu a mango ni mathikiririo hindi iria mathire kwira andu ati kwina irio kuria gwathi ciao na andu magithie na makiria na makiona irio icio kuringana na uria ngai wa iguru augite reke ngwira muthikiriria wakwa ni kuraringana na uria we ungiigua mwathani agwikiire nigetha ndungikira ndungikirika ndungigiririka kwira andu wega wa mwathani ni gwakire na mundu ngicoka hau thutha o athamaki wa keri ithano athamaki wa keri ithano ri iraria uhoro wa mundu wetagwo Naamani mundu wari komanda mundu wari munene kiugo kia ngai kirauga atiriri mundu ucio ni areheire bururi wao uhotani munene kwoguo mathie mbara-ini ri mundu ucio ni ahotanaga muno ari na mundu ari mundu mutiiku kiugo kia ngai gikiaria no kirauga atiriri mundu ucio ari na mangu onawe no ukorwo wi mutiiku na no ukorwo wi mundu munene na no ukorwo wi mundu wina indo ciake ona mbeca nyingi muno no ni hari kindu kimwe wagite mundu ucio ari na mangu e mutiiku uguo ni muthamaki e munene uguo ni warehage utoria thiini wa bururi wao no kiugo kia ngai kirauga ari na mangu na hindi imwe mathiite mbara-ini ri ni matahire kairitu kanini kairitu kanini we ni uyu uhoro wa iritu a wira gwitu Kenya tumetaga meidi kwoguo ni andu aria tungihuthia muno no kairitu kau ni gokire kwa Naamani nigetha gakorwo gagiteithia mutumia wa Naamani na hindi iria kairitu kau keroragira gakiona munene wakwa ari na mangu na gakiigua atiriri nie ndingikira na giki nie njui ndingigiririka kuga ati mwathani ni ekaga maundu manene kairitu kau gakiaria ndakwira uhoro wa andu a mangu ana na riu ndirakwira uhoro wa meidi iria inyi ikoragwo ihuthetio kuhuthio ati angikorwo mundu ni meidi ndonekaga te mundu no riri mwari wa ithe witu mwiritu ucio wa wira ni aririe akiuga atiriri ati munene wakwa ri korwo no athie Samaria no one munabii uria ungimuhonia mangu make na muthamaki agikinyirwo ni uhoro ucio na hindi iria muthamaki akinyirwo ni uhoro ucio ri kiugo kia ngai kirauga atiriri akimwira atiriri ni akwandika marua makinyirio muthamaki nigetha athie bururi ucio wari na munabii nigetha akahonio murimu wake kiugo kia ngai kirauga atiriri marua magikiandikwo na agithie kwa muthamaki nathie bururi ucio agikora muthamaki akimune marua muthamaki ona marua macio agitemburanga nguo ciake ari muthamaki no ndoika kwina munabii wa kumuteithia mwari wa ithe witu muru wa ithe witu mundu uria ureiro muthi na mundu uria ureciria ndangitoria ndiroka gugutangathira no utorie tondu mundu ucio ni acokire atari na mangu erwo eikie Jorodani na akiigua uhoro wake ndunakinyanira tondu munabii ona ndaumire murango kumwira kana kumuigirira moko kana kumuhoera amwirithie wikie Jorodani na akiikia Jorodani thutha wa kurega akiikia Jorodani aririo ni ndungata ciake na agituika wa kuhona ona weri wi makiria ya andu acio mena mangu wi makiria ya mwiritu wa wira na ngai
no akuhuthire muthikireria wakwa ndirenda gukuhoera nigetha na ni ndihoere to ni ndirenda gutua matua marumu theini wa Kristo Jesu ngai aromurathima ni guthikireria na kwaga kwehera mitamboini nigetha twenjere kiugo na tuigwe ria ngai arenda awa muthingu theini wa ritwa ria Jesu nituoka mbereini yaku nitwagucokeria ngatho na twatia ritwa riaku twakunenehia na twakwenda ni wega ni kiugo giaku ngai tutaithia gutua matua marumu theini waku nigetha tuture na tutorie ndahoera muthikireria agitua matua mega mwathani umuiguire tha ona mamuturire wake ona magutura theini waku ona maciana ciake ona mandu ao ona makuhoera bururi muteithia ngai witu ugituteithia mwathani ni twagucokeria ngatho na twatia ritwa riaku theini wa ritwa ria ithe na ria mwana na ria roho mutheru ni twahoya amen thengi muthikireria wakwa. Ladies and gentlemen, here it is, the most listened to radio show on the planet. Even the other stations are tuned in too. Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington. Shesheni rirata bataka urura. Meri tuno irata baitaru nishio de dehadu ya Roma. America, Africa, Asia, na Europe. Mume bawa Pacific Waves International Radio. Netoiga ni gado, nego tuihoka. We ni we dhafu ito. Neto wako wenye heri ya natuwa shoki ya gado. Neko nyitira kio nekigike gitu kenene. Mwene nyaga aroku radhi manadadhi mishiake. Tafarira ishishiothe, tishito nishiakue mudhikiriria na mwenole libitu. Na mwakoe neto wako irira, kukashiridhi ya motu gata maito haliwe. Ona kumatamati ya dugu ito nawe. Pacific Waves International Radio. Menyuhi na nene shiarunaya. Tutogoragia aya gimaga tuma thutha. Nigatho muno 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 ni tondu wa gututhikiriria ni njui ni wagia na ihinda ria kurathimika wa muthenya wa umuthi kana aria kwao kuri hwaini wa umuthi ni tondu ona kuri na andu maratwamukira kuma kundu kunene amwe Saudi Arabia amwe Qatar amwe Kenya amwe America ngai witu amurathime tondu wa kuoya kanya gaka mugathikiriria kiugo kia ngai na ndiramenya hari handu ngai egututwara tondu kiugo kia ngai ni giakaga andu nie guterefaga kiugo giki nie guterefaga gipindi giki kia kwenjera kiugo njitagwo favor wa Kimani na ndaiga ngai akurathime na gwike wega amen. Ndirona mundu gwitwore ya Buthia tuned from Saudi Arabia. Ndirona Esther Nganga kuma Kenya. Ni ukunyitanire na ithwe Rusega Timo, Kathy Thomas, Esther Bogwa. We don't take it for granted. Turamenya ni kahinda wawetaga gututhikiria Jane Kimani, Pastor Jane ndirakuona, Naomi Maina, Asiothe, Weni Lee, ani kirago ngai witu akurathime ni tondu wa kuoya kanya ga guthikiria kiugo kia ngai ni tukwendete na ni ngwihoka ona wikinwe ngiroka ni ugakorwo hamwe na ithwe tabarira oteyo uhoro-ini wa kwenjera kiugo kia ngai ngai witu akurathime ni ngutereba kipindi kiu njitagwo favor wa Kimani Bwana kubariki sana. Kiugo kia ngai kimwetu ni muweo. Ni kimuri gitumuri kagira jira. Ori ora kigua gugithoma ona gugitauko. Noguo gikwakaga makiria. Nyitanagira na kiario wa Prestige. O muthenya tafarira-ini ya kwenjera kiugo. Agikurehera ndungata cia ngai. Kuma ituri ciothe cia thi. Igatamburukia kiugo. Igakienjera. We nawe ugataukwo ndutaroi kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television, a place of nourishment.